Riria Florence Wairimu aratungatira arwaru auraga ngufia ya mutungati wa arwaru agekira ingi nyingi iria itumaga akorwo ari murata wa hakuhi wa arwaru. Inye muri andu agoro muno Ngai witu amurathi. Kuma mwaka wa 2012 Wairimu akoretwo agitabania kambi cia urigiti utari marihi kundu gutiganite na makiria mwana wa Molo akienda gukinyeria andu aria maraihiriirie mathibitari motungata. Ndonire andu mokaga na blood pressure iguru muno ona ngarigwo kiri atia thibitari ndari athi thibitari kurorwo ugie na shukari na ndari amenya ugikane na shukari no ndari atwika guided kuri irio ihana atia kuguo ningiona ni wega nayo ngiuga ni achievement iria nyonete kana ndi nayo kuona ni hotete gukinyira andu aingi muno mataroe mena thina tugicoka tukiongerera tukiona riria andu akuru mokaga guthondekwo na ni makorogo mari aingi ni maikaraga ni tondu ni aingi muno makahuta tukianjia program ingi twathondeka andu Christmas ni twaigire tumaheage irio cia thiguku na tukamahe miringiti nigetha kumonio nao ni tumeciragia na ni aciari aitu. Ni tabarira imuteithiririe gutungatira andu aria rimwe mariganagira na kuriganira kwao kwahota gucungiriria hathara nene. Ingiuga ni achievete na ngoro yakwa igakena kuona ni nginyagira andu aria matari no hoti magathondekwo na makemenya ni kuri andu tuthia na mundu ageire blood pressure na ndoi ungini ageire shukari na ndoi ona ndoi thibitari and especially andu aya akuru na athuri muno ugakona mundu ni ageire muthiori ona ndoi na ni ndonire ni ngenaga ni kuona ni achievete. Wairimu ni kionereria kia mutumia otwete itua ria kurehe ugaruruku kuri muingi akihuthira mweke uria ari naguo na aroria andu aria mari na uhoti manyitanira kwagirithia matura maria mamarigiceirie. Atumia nio kuguru kwa economy tondu hatari atumia ndigwiciria economy yo no ikorwo njega tondu muthuri ukire no ngoro ira mutumia ndari wira no omenyagirira ciringi uringi ne igirwo kaguko gake ringi ka biashara aigirwo agagiteithia muthuri ko improve the economy of the family na no njuge atumia matwike encourage oria motungata make maragia ngumo noguo uma wa namba nene ya andu aria marabatara uteithio reyumiria na nikio arauga ndari araithirania wira uria angienda kuruta. Ni kire ingienda ingiuga no nyende kwa achieve ni kuona andu aitu maikarite na mena afya tondu ugima wa mwiri ni utonga tondu riria mundu araturwo ni mwiri ndangihota guthie gwetha ciringi ona ndangihota ona kwirutira wira kire ni ngienda ko achieve ni kwenda kuona andu aitu ni maikara na afya njega na ni akenu na mena thayo. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Florence Wairimu njitagwo Gathoni Wanjihia.